Nĩ mũcemanio wa andũ ethĩ kuma icigo-inĩ cia Kalama na Westgate mwena wa Samburu ya irathĩro makĩamũkĩra mathomo matiganĩte marĩa mangĩhota kwarahũra mĩtũrĩre yao. Mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta biashara mashinani, atumia magunĩkĩte na kĩgĩna gĩa kũmateithia kwambĩrĩria biashara, nao andũ ethĩ makĩamũkĩra nduthi iria ikũmateithĩrĩria kũruta mawĩra matiganĩte. Nasaidia kulipa shule, kulisha wazazi wangu, kusaidia jamii na kumanufaa pia, sababu imenipa uwezo mwingine na hatua nyingine ya kuendelea kimaisha. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Samburu, magĩrĩirwo nĩ gũcokia mbeca iria mamũkĩrĩte na ihinda rĩa mĩaka 2 hatarĩ baita oro yothe nĩguo magĩe na ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria. Hiyo pesa yote imeenda kwa watu binafsi. Ni watu kuweza kupata ile ujuzi ya kuweza kujisaidia zaidi ya ile kutegemea misaada. Ile hali ya kujenga vijana, ile hali ya kujenga kina mama. Kwa hivyo by a long extent ina complement the national policy on empowering our youth and our women. Andũ ethĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩigĩra mũthithũ kuma harĩ kĩrĩa mathũkũma nĩguo mahote kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. Kazi kama inataka discipline, mweke discipline hali ya juu na nidhamu na kuenda polepole na pia kuhakikisha kwamba ile pesa kidogo unapata unajiwekea. Arĩa mamũkĩrĩte nduthi nĩ mahetwo mũkana wa gũkorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩa marahũthĩra barabara kũrigĩrĩria mĩtino ona nĩguo mũbango ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.